but I don't quite remember. I got to kiss Yari Mangoto, matatũ cigĩũka. Cigĩtwo okay. Matatũ. Oh yes. And ũkire matatũ cia ruti tigaine. Na o ruti ri. There is something that will tell you matatũ ĩno nĩ ya ruti fura. Ruti fulani. Oh yes. Tarau cia Rongai ri. Ndũbatara kwĩrwo. Matatũ ĩyo nĩ yaku. Nĩ ya Rongai. Tociko cienganya. Yes. O ruti nĩ rĩ behavior. Na ona inegene nĩ gũkwĩra. Tũrũngĩrora matatũ cia Rongai. Buruburu. Nĩ gũkwĩra kũrĩa ikuaga. O kũmĩrora nginya ũrĩa ĩpimpĩtwo. Yes. Ici kwa matatũ ikoragwo cihoreire. Itirĩ bunjo nyingĩ. Ta cia Limuru. Ici itirĩ bagabaga. Yes. Ruti ta 44 rĩ. Nĩ ũkuona we ciho ng'emang'emie. Yes. Actually the time 44 nĩyo yaragia nĩ thani ciakuo. Yes. Ĩgũpimpo na ikoyo magũrũ igũrũ ũguo. Ciamba. Ĩkahana ta ĩno ĩkũnyua maĩ. Exactly. Ona mwekio nakuo no wonaga ciho we ng'emang'emie. Nĩ kwĩ mwĩsako. Yes. Na nĩ kũrĩ ingĩ rĩu ici ndaihu. Gwĩ cikuagĩra harĩa etagwo atĩa. Harĩa ũgĩthiĩ kumĩra Marigiti. Hau bus station hau thutha. Yes. Icio rĩu nĩcio cikoragwo cicapĩte cia kũu. Nĩyo ruti ngari cia mĩrigo na cia mbiri. Ora rĩũkora nĩũĩ ngari ya irima rĩnarĩ. Rĩu nĩ rĩa manyanga. Irima rĩrĩ rĩngĩ rĩ. Nĩ ũgwĩtĩkĩrwo wĩna mũrigo. Tarĩu Ford iria ikuagĩra harĩa ũguo Macakũri cia Kayole rĩ. Icio no cikoragwo station hau ũguo strategically. Cio mĩrigo ĩrĩa rauma Mũthurwo na Gĩkomba. Yes. Na no one ngari nĩ ihũrire no ĩnine ndagĩka 30 ĩkĩohwo mũrigo. Rĩu mũndũ magĩbataraga kũmenya. We ũrathiĩ na irima rĩrĩkũ. Na o irima gũthiaga atĩa. Yes. To no ũthiĩ hau St. Peter. Ũingĩre mbathi hau. Ũigue nĩ aihũra no etereirie mũrigo he mũndũ wagũra tũbũyũ 400 ka mũkũnji. Na ngari icio no ngĩcirora thĩinĩ rĩ. Rubu rũkoragwo rwĩ rwa Formica. Nacio nĩ ithũkũmaga na nĩ itigagĩria andũ mbia. Nĩ nganya mbeca cia nganya ithiũrũrũkaga mũno. Iteithagia mwene na staff. Yes. Ĩna rĩu andũ a irima. Yes. No ici cia mĩrigo rĩ. Nĩ ũkoraga matatũ ĩyo ĩgĩkauma hau. Nĩ ĩkoragwo ĩhĩtĩirwo ngima nĩ andũ 5. Yes. Ũmenye ĩna andũ a gũbokera. Andũ ta 3. Yes. Ĩna mũndũ wa acio nĩ gũbokera mĩrigo na kuoha. Yes. Ĩna andũ arĩa mekũihũragia athii. Yes. No ĩrĩũka mũhunjia. Jioni nyingine njema. Na kwĩ hunjia mambaga kũrĩa mũri nĩgetha kwambe gũkia arĩa metagwo rĩrĩ merchants. Andũ a kwendia merchandise. Ũke mũndũ wa tũtoci na thana tũrendio. Yes. Puis comme ça cuire wiwe. Grotha hau. Akiuma ũguo oke mũndũ ũrĩa wa tũmagazini aba gũka na karatathi ga promo. Aba kũmũhe promo. Kandĩkĩtwo hau. The truth about MC Gĩtoero. The man behind Jerry wa Digital. Kona hii 10 things you didn't know about Kata. Ucio nake agoka akendia. Ukagũra. Ũgĩciria atĩ gũkora maskando kũu. Can you tell things you didn't know about MC Gĩtoero? 1. He is Kikuyu. 2. He is baptized.
Na arĩa matanagũra ngathĩti nĩ metagio tũratathi tũu twa promo. Nĩ metagio. Rĩu nĩ tũthomete ngari-inĩ cia Gĩtengera ĩ. Tũgathĩti tũu tũkoragwo ruti-inĩ ya Gĩtengera, Mwĩki, Kayore, Kĩbira nĩ maremirwo. Toa hizo magazeti hapa. Kawangware. Yes. Ngari ya ikuua ndũnyũ. Nĩ ndũnyũ. Ndagurĩti kwa nyama. Wangigĩ. Warũkũ. Ona kana thirĩ bathi-rĩ ciĩ thoko mũno. Regeni. Mbathi ciothe ikuaga kũndũ ũcoka ũgakora arĩmi-rĩ. Wewe ndũngĩingĩra ngari ya buruburu wone kũndũ kũrarĩmwo. Okorwo ikaraga mũgũtha-rĩ, ũkũhetũka plantation. Ona ũrĩigua mũrukĩ wa rũrua. Na aya mahunjagĩria nĩ mendete mbathi cia ruti icio tondũ nĩ maheaga session ya praise and worship, gũthoma ithoma, nĩ maklastaga wega. Ta rĩu ngari ya Mwĩki-rĩ, praise and worship yanjagiria hau taũni kanjamu-inĩ, agacoka agathoma ithoma, akĩgarũrũka ngurũmbu-rĩ nĩ gũtaũra. Yes. Agĩkinya survey-rĩ nĩ altar call. Ĩkiuga worship tondũ nĩho andũ manjagia kumĩra nĩ mũhothi. Na hĩndĩ ĩyo no hokire mũndũ ũngĩ arauga atĩrĩrĩ, unasumbuliwa na kujikuna wakati wowote, saa yote ukikaa hivi unasikia tu tumbo iko bloated. Mahotagĩrwo ciugo itaithatũ mata. Tumbo iko bloated, uko na acidity. Niko na dawa ambayo leo tuko na promotion. Ukija kwetu kwa ofisi pale River Road, room number 54, hii dawa tunakuuzia shilingi 600. Lakini kwa leo mimi Jemu nikasema nijilete hapa niwaletee offer. Dawa hii leo tunakufanyia kwa shilingi 100 tu. Mtu ako na 100 yake nikuletee dawa. Kaka igirogi. And they have perennial problems. Mimi nilifukuzwa na watu wetu. Alikuwa ndio macha no kile mamerate. Wewe thiĩ njanjo we. Bathi akiuga yume stage ikorwo ihũnĩtie mĩciĩ ta ĩno kana makĩria. Yes. Kwara kana bathi stage ĩrĩa ikoragwo rĩ ngari ĩyo ĩngĩkaihũra rĩ nĩ ũhĩhithagia mbembe hau. Wakenda na vote. Kameme kayo kamwe.